Matuko ne ngũrĩrĩri o muthenya na ikereka rĩa ruhia. Nayo ndugu nĩ makinya tutirithanĩtie nawe kwa ihinda rĩa mwaka ũmwe. Tugakindĩra na kũmatania ndugu nawe mwĩroreri wa Kameme TV. Tabarĩra-inĩ citũ njithĩranu. Tugagũtambũrũkĩria mohoro maitũ maithĩranu na makindĩrĩku. Nĩ wega nĩ ũnyitanĩri waku. Nĩ ngatho nĩ gũtũtambũra. Wathi wakũra woikagirio ngi riu no itata ria mwenyo mambo bado. Mwiroreri wa Kameme TV turakwĩrithĩria no tũgũthie na mbere na gũgũkundia mwago na mwenyo wa tabarĩra citũ hũrani. Reke tũthie na mbere na kumatia ndugu.